Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Atumia augĩte atĩ kahinda ka atumia kũnyita ateti mbaru mategũteithio nĩ mathiru. Na rĩu arenda magavana magĩe na mĩbango ya kwagĩria mĩikarĩre ya atumia. Governors, you know the counties, wako na pesa. Tumesikia vile Bwana Kigandi amesema. Wanaweza kujaribu kusaidia wamama kupata hii water tanks. Sisi sasa hatutaki empty politics. Tunataka politics iko na kitu kwa wamama. Because if they help the women to get the water tanks, their votes are safe. Augĩte ũyũ hĩndĩ ya kũheana matangi kũrĩ atumia a Kĩrĩmũkũyũ Mathĩra makĩnyitanĩra na bengi ya Equity. Mũrũgamĩrĩri wa wonjoria bengi-inĩ ĩyo Polycarp Igathe akiuga maranyitĩrĩra atumia na ngombo cia kũgũra matangi. Atumia makaruta mbeca ciao magacoka makaheo ngombo makahota kuona matangi ma maĩ marĩa makũmahotithia gũkinyanĩria maũndũ mao mĩciĩ-inĩ yao. Atumia nĩo matũire manyitĩrĩire Equity Bank, ithuĩ nĩ tũmetĩkĩtie mũno. Arĩa mamũkĩrĩte matangi maya maugĩte nĩ megũkorwo marĩ ũteithio mũnene na magakenerera ũteithio ũrĩa maraheo nĩ mũteti ũmwe wa Mathĩra wa kũmarĩhĩra ngombo icio. Wodi ya Kĩrĩmũkũyũ nĩ ĩrĩa maĩ matarĩ makinya biũ. Koguo nĩ ũkuona harĩ pattern ĩrarũmĩrĩrwo na contribution ũrĩa atumia marongana kwĩyandĩkithia, na koguo nĩ wega mũno ndĩmanyitĩrĩre tondũ nĩ ũrona onao ũrĩa marerutĩra nĩ kũringana na ũrĩa matarĩ na maĩ. Tondũ nĩ atwĩrĩire ithuĩ ta atumia, tondũ nĩ aramenya ũhinyaru witũ atĩ instrument ici tũgũthiĩ tũkĩrĩhaga. Ndahota gũkorwo ndoya itangi rĩa 10,000 ndĩhe instrument ya 2,000 kana 3 icio ingĩ nĩ aratũrĩhĩra na ararĩhĩra every member. Kĩama gĩkĩ kĩa atumia gĩtanyĩte kũheana matangi milioni 5 nginyagia mwaka wa 2023. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.